ya na kugoca cia kuoya Ngai witũ rũcinĩ rũrũ Mwathani tũngana haha Mwathani gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani tũrĩ Mwathani na guoko-inĩ citũ Mwathani tũrĩa ũtihagia nguraro na ũgacihonia nĩwe ũgũtũhonia Mwathani ona Mwathani tũgĩtharaga na kwĩharĩria gũthiĩ kũhurũkia mwĩrĩ wa mwendwa witũ Ken we Mwathani wĩkĩraga andũ aku hinya tũkũhoya ũtuĩke wa gũtwĩkĩra hinya Mwathani nĩgetha moritũ mothe marĩa mangĩũka tũhote wa kũmetiria Mwathani na maruo marĩa mothe mangĩũka Mwathani ũtuĩke wa gũtũninĩra tuona rũtangĩmenya kana mũndũ ũragũtigwo nĩ mwana ũragũtigwo nĩ mũndũ twendete Mwathani tuĩka wa gũtũhonia no tuĩke wa gũtuoha nguraro tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho amen. Mwathani agocwo njĩtagwo Kenneth Mwangi mwana kũ nĩ mũtungatĩri wa ACK Thika Memorial kũrĩa tũtungataga na Captain Elson tũrahoithia tũkĩte nĩgetha tũgĩe na gĩikaro hamwe ithuothe tũgĩe na ihinda rĩa kũũmanĩrĩria hĩndĩ Jesũ acerete kwa Lazaro ihinda ta rĩrĩ rĩrĩa akuĩte na agĩkora andũ makĩrĩra nĩ tondũ wa ũrĩa ruo rwagĩkurutanio no Jesũ akĩmera niĩ nĩ kũriũka nĩ muoyo na nĩ njĩra ya ma na hĩndĩ ĩrĩa Jesũ araga arutwo ciake kana amĩre na Martha arĩa macakayaga akĩmoria nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo ithuĩ tũkĩte ata Kristiano nĩtwĩtĩkĩtie atĩ Jesũ ekũriũka Keni nĩathiĩte agathire na njĩra ĩyo agathire nayo na ithitũ kĩĩ tũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩkuũ gĩoka nĩ tondũ wa Jesũ Kristo ona kĩna ruo atĩa Jesũ okire agĩtwĩra nĩwe kũriũka na koguo twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa manabii itherũ atĩ muoyo wake ndũkuĩte nĩ mwĩrĩ ũkuĩte no Ke nĩwe ndakuĩte nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo o nĩwe nĩwe kũriũka ũndũ wa kerĩ tũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩkuũ gĩoka Mwathani akoragwo akĩgĩra andũ ake mathiĩ makahurũke inĩma ĩno akorwo atĩ na mĩaka mĩnini no ndĩkwĩrĩnia atĩrĩrĩ ũhoro wa muoyo wa Mwathani witũ na Mwathani oete akawoya mwĩrĩ wake kana mwĩrĩ wake wakua mwĩrĩ wake wĩ muoyo nĩgetha ahurũke mawĩra maritũ ningĩ rĩ tũmenye atĩ mũthenya ũmwe no tũkanyitana nake nĩ gũthiĩ athiaga mbere itũ na ũguo Daudi nginya hĩndĩ akiuga mwana wake nĩ akuĩte no we mwene mwana ti gũka agacoka ithuĩ nĩgĩ tũgathiĩ kũmũka na we no agathiĩ kũmũkaga ona ithuĩ twagĩra Ken wega tũmenye atĩrĩrĩ Ken nĩ athiĩte nĩ atũtongoria nayo nĩyo njĩra ĩrĩa twĩgera ithuothe koguo tũgĩe na ihinda rĩa kuoya mwĩrĩ wake tũthiĩ tũkaũhurũkie no bamĩrĩ kũmĩrĩria arata tũmĩrĩrie ithuĩ tũkĩte na twendwa neighbor tũmĩrĩrie tondũ Ken nĩ athiĩte nĩwe tũtigĩte ithuĩ twĩ muoyo wĩra witũ ndũrĩ ũrathiĩ ningĩ nĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkĩra Ngai nĩ wega tondũ gĩkuoya mwĩrĩ wake nĩ tũkaũthike rĩu nĩ njĩra nĩ kĩambĩrĩria starting of the healing of the family na hau mbere-inĩ warĩ na kĩriga kĩnene gũtirĩ ũrĩa tũngĩrekire gũtirĩ ũrĩa tũngĩoigire no rĩu hakĩrĩ na gĩtũmi gĩa kuga nĩ gwĩkĩkĩte ũguo rĩngĩ kwĩ Ngai reke tũhũrũkie rĩu mwĩrĩ wake na nĩgetha family na ithuĩ ithuothe twambĩrĩrie rĩu rũgendo rwa kũhona na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya ona tũgĩthiĩ kwambĩrĩria service ona Ngai agĩthiĩ na mbere na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩake na tũkiumanĩrĩria ithuothe tũkũgĩa na ihinda tũhoe na mahoya makuhĩ coke twĩte one of us nĩgetha atwĩre ũrĩa tũima haha tũgwĩka na nĩgetha tũhote gũgĩthiĩ tũkambĩrĩrie service mũciĩ kĩtũhoe rĩmwe nĩ hinya wothe ihinda ta rĩrĩ nĩrĩo tũkũririkana wacerĩire sister cia Lazaro rĩrĩa Lazaro akuĩte no gũthiĩ ũkĩmaririkania atĩ we nĩwe kũriũka na nĩwe ũhoro wa ma mahinda-inĩ maya tũkĩte haha ruo citũ nĩ nditũ mũno no nĩ tondũ wa kũmenya we nĩwe njĩra we nĩwe muoyo nĩwe kũriũka nĩ tũkũũmĩrĩria makĩria bamĩrĩ ithe wa Ken na nyina wa Ken ciana iria maciarĩirwo na Ken arĩa hakuhĩ mũno cousins ona arĩa maramwĩtaga uncle othe baba wa matu-inĩ na andũ itũũra na ithuĩ kanitha ruo citũ nĩ nditũ ĩndĩ ũndũ kũrĩ nĩ atĩ twĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkonana Ken rĩngĩ tondũ nĩ tũĩ Ken ndakuĩte nĩ mwĩrĩ wake weherete na koguo wĩtĩkire Mwathani mwega weria ona tũkĩambia thabarĩ njega
Githie kugena service ututeithie mwathani. Any kind of a confusion igioka against us. So twegutirie baba ni tondu we no ngihota. Na tondu gwe ciothe no hotaga kuoha. Ha family ino ithe witu. Na twina gitumi na nige gya kuga ni wega. Tondu ri mwathani tuonete mwiri wake onoko ngoro citu ni ndito na ni koguo ni tuwi ni kwambire kuhana. Itwike wega no turathime na tuhone rwa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Karibu sana wakaka utuwe tu wega. God is good all the time. Wambere mshokiri gari ni makete ndio hapo hapo mmoja gaka tuintanire na ithe ani na waesta bali nini mtega na nime ya kumagalia ni ndani ndio karaja hapa mmoja waesta ni kanishani na ndani on behalf of our chairman Cyrus Morale chairman wa kule kushi wambere ni kuhoya muhera tugukorwo na buri tukikuona uyo wa Kenya uno tunitiganite na kuturekere wakeri nafari no ndei na ikihoya twarane hamwe ndonye nya tulikiririo ya tulikiririo wagatatu niguta transport manager niguta transport manager wakatutaririe turugi arehe na stopover na mugitari na ngari ni kutuira uretuka Bueno, el negocio de Oreo y Tenapo. Ella le dijo que habría que cubrir aquí un día. Poco ahora que hay o medio familia. Desde el de mano de tu o que ya que tiene, ya me que tu mira, que Oreo y Tenapo. Toma, todo bien. Nada, paga mucho de paga, no pues, no puedo pagar. O venir a la paga. Yo con la station ya kilomita ya tu ngoma deka on ya right ya all una go na stop over the station ya all okay batana kaga you go right to go on the left batana how to go on go kwena gari nyingi mno fasoka go to Erika na gari tuta na hapo ngata na gari ya kwenda tu anataka nini na wewe na gari uende nje Alikuwa kwa umekana yale ngatia mwa kuuza utaimolo le kudie ngatia batana ndika na batana gari na mbele yake kwa mtana gari ni kwa ndio na gari kudie dige kimo kana ingine thank you Nicholas twaita mundu tai na gari ndio teithio no ni Nicholas na hemu ndugu hale na baadhi ya Asha tago Michael no muone no ile kisha kila kitu na tatu kwa mitole ndio haha ndio sasa tu asante sana kwema kwa mwiri ikire ogu atukudwa tukwina wega wa mwathani soke tugame tuine webo kuhi atukumire haha anigetha tugithie gari ni citu ke tuikina wega wega wa mwathani Yesu Kristo na ni wake kugama na ido tukwina